Nĩ wonaga? Nĩ nyonaga tondu nĩ ndĩrona ti ũguo ndĩrakũria nĩ ũrakuĩte indo ciaku cia o mweri cia monthly period. Aca wahũrĩra thimũ nyumire na ihenya nginya ndariganĩrwo. Na ũkonera kũ? Kai hau niho rĩu ona ndĩrarigwo. Rĩu rĩteka atĩrĩrĩ icio nĩ ngũkũrĩra tigana nacio. Ati akwĩra ati agũkwĩraga gũtigire mbeca cigana? 200. Kĩndũ gĩteithagia mwĩrĩ wa mũirĩtu ta ga chocolate na nĩ ndakona mũno. Wakire Fisi? Yes. Niki ningĩ ureka wĩra waku yani gũkũ no kũrĩa okorwo ti kũrĩa nĩ kũnyũranywo niki ureka? Nĩ ga chocolate ndĩrarĩngia. Ati? Ga chocolate. Ya chocolate? Ĩno na gacukari. Ĩno nĩ chocolate? Gĩcanjama nĩ kĩrĩkĩtie gũtuthũka thutha wa birthday ya mũini wa Mũgithi na mũtumia wa Mbote Njogu ũĩkaine ta Wanjiru wa Waya na house help wao ũrĩte na mbere na gũcanjamũra a Kenya na mafans a family ĩno na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine nĩ aingĩ ta Wakĩrega kũruta matharaita ma kwĩgitĩra andũ makĩonana kĩmwĩrĩ mũbuto-inĩ wa mũnene ti Mbote. Wakĩrega arakorereirwo wega nĩ Waigũrũ wake Wanjiru wa Waya akiuga atĩ nĩ gachokoleti arenda gũthondeka anyue atekũmenya nĩkĩ. Na hau Wanjiru wa Waya arakana mwaki wa bururu na gũkora Mbote Njogu nĩguo atarĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mbote Njogu ndakoretwo gĩkenio nĩ mũruti ũyũ wa wĩra kuona endaga andũ atungu mũno akĩoneka gũkompĩa Wakĩrega na Komanda ũrĩa we andĩkĩte no mbere ya tũrorete ũrĩa augĩte about these two mwĩrori wa Kikuyu Hot News TV take a look and watch these funny clips. Kĩndũ gĩteithagia mwĩrĩ wa mũirĩtu ta ga chocolate na nĩ ndakona mũno. Wakire Fisi? Yes. Niki ningĩ ureka wĩra waku yani gũkũ no kũrĩa okorwo ti kũrĩa nĩ kũnyũranywo niki ureka? Nĩ ga chocolate ndĩrarĩngia. Ati? Ga chocolate. Ya chocolate? Ĩno na gacukari. Ĩno nĩ chocolate? Waruta kwĩno? Ndaruta mũhuko-inĩ wa mũnene. Tamba hiyo nyue maĩ matheri tigana na chocolate ti njega na mwĩrĩ. Ati waruta kwĩno? Mũhuko-inĩ wa. Umetoa wapi hii? Kwa mfuko ya mkubwa. Ya trouser? Ni kifua nguo. Ndeciria nĩ ga chocolate akũndeheire. Ni nini hii ya ndugu hii? Ni nini hii? Othie na gũkũ ndũgacoke niĩ ndikwenda o nonsense ni. Rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũronia aruti a wĩra rĩu? When will you grow up and become a man? Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũronia rĩu mũirĩtu wa wĩra? We mzee. Sasa hii TV juu niliwasha juzi nikapata pornography hapo. Ni nani amekuwa akiwasha akiona pornography kwa nyumba? Bati wako laki? Si pornography nikazipata hapo. Wewe sije kienda anakwenda. Ti nyuwe di TV ino ne ere remote ni. Ate ithuĩ no njoria kĩũria ngĩmenyaga nĩ ithuĩ. Tiwe kana Wakĩrega ndũri Wakĩrega? Yes. Hapa. Ni TV ndagwatia. TV. Yes. Niki wĩroragira TV-inĩ ĩrĩa? Na ũnjokageria kĩũria kĩu itanakũnyua rũhi. Niki wĩroragira TV-inĩ ĩrĩa? Nĩ feed cia thũngũ ndĩronaga. Nĩ pornography ũcokete kuona gwakwa? Ndĩrekĩte atĩrĩrĩ. Ndĩracachire hau ndathiĩ YouTube. Ũracachagia ũkĩenda kuona kĩ? Kanjĩra, ũrendaga kuona kĩ? Ti kwenda tu nĩ gwĩkora. TV yakwa wonage nayo maũndũ ta mau netũraga family mahoya TV. Nyonete rita rĩmwe tu, rita rĩmwe rĩika. Wonire ũreka atĩa? No ndĩkuga atĩrĩrĩ, nĩonagwo tondũ rĩrĩ ona akĩhinya kuguo angĩramenyire naki. Angĩramenyire ikonwo no ithe tukuona nini gũcachete nĩkĩo ndĩramĩkorire hau. Video icio cĩvĩte. Ndĩmweherere. Rĩu ũrenda kuga atĩa Mbote? Ndakwĩra atĩrĩrĩ Wakĩrega kuma ũmũthĩ. Atĩ kuma rĩ? Kuma ũmũthĩ. Ikana ũkore wakĩtie TV ĩrĩ. Nĩ ũraigua? Nĩ ndaigua. Na thiĩ ũrehe thimũ yaku kwanja nyambe njoe wifi ĩyo. Ndute password icio. Tafadhali. Nenda ulete simu na usiku unajibishana na mimi wewe. Rĩu na aciari mangĩũka gũkũ manjĩrie gwĩkĩra mohoro njoke ngorwo TV yakwa ĩkĩona maũndũ ta mau. Haha. Nĩ ndĩugaga akorino nĩ marĩ maũndũ mau? Aca. Aca. Mũkũrino wa mbere kuona wĩna maũndũ ta mau? Nĩ rita rĩmwe tu. Mũnene ndĩrarĩ na rĩciria. Ndĩronaga atĩrĩrĩ. Ũkanie mũtumia waku kũinaga irabu ĩ na rĩ tũtwarage crusade harĩa kambĩ. Tueneze injili. Wanjiru. Yes. Uka. Yes baby. Wakĩrega aranjĩra atĩ ena rĩciria. Rĩa ndũ. Ndĩna rĩciria rĩa rĩrĩ. Atĩ ngũkanie kũinaga kĩrabu ĩ
muthia nake haria kambi urihagwo nake wakirega turiage kita mundu urihagwo na ndu tamba were thanire kuria raina ndasi rucio Quench Cup ku ko ukomenya irabu na raini we wakirega egũcimenya na raini uga Quench Cup wĩteithie hakuhĩ na kwao na gwa borithi hakuhĩ na gwa borithi na wehe ndasi ũgũthi nĩ agũthi ndasi ndasi imekoja nĩ kũgũrĩra kanyatha gagũthiaga gakakinyĩte haha ũthiĩ nako kwendwo atwarwo ndasi ndiranyita ũrĩhagwo nake nũ ũkũrĩhaga na ti ũgũtũmagĩra nĩ andĩ hau Quench Cup we kesho Saturday tunapatana wapi Quench Cup Saturday tunapatana wapi Quench Cup wĩteithie hakuhĩ na kwa borithi good ngai gũkĩarĩria ndeto cia wĩra wa nĩgua pepu ile itaranyitanĩra nake yes sababu lazima kazi ifanyike wĩteithie andũ wĩteithie tũtũngane Quench Cup na ira nĩ warĩo mũno mũnene maĩ me haha okay na ira nĩ warĩo mũno ona kĩndũ gĩthĩ ndũronaga tirĩ kĩndũ ũrona akinya kĩndũ gĩthĩ aiya akĩrega nĩ ũratuĩkire alcohol bro aca ũthimage thikũ iria ndĩtwo aca ndirĩ na ũru iyo ndokĩte hana atĩa iyo warĩ hafadhali na rĩu tũkĩrora mawoni ma Mbote Njogu megiĩ komanda na Wakĩrega. Mbote nĩ atigĩte Wakĩrega mũmaku mũno thutha wake gũposti gabica agĩkundia komanda kamũratina na kuga atĩ good times I ever had. Nĩ posti ĩtũmĩte Wakĩrega arĩre mũno. Tũkĩrora imwe cia comments tũrĩ hamwe iria mafans merĩte Mbote Njogu thutha wake kũnyarara Wakĩrega. Wakĩrega akamwĩra atĩ Ngai na emoji cia kũrĩra. Weka disco lights kwa nyumba, Wakĩrega ataka Rihanna. You can still create good times with Wakĩrega. Njoki wa Ndegwa nake kana komanda agĩtigwo athekete o wega. Wanjiru alisema zoea kukaa na Wakĩrega haendi mahali. Wacha Wanjiru aingie wewe, utajua bivu na bichi. Wakĩrega oga vizuri, ng'ara, kesho Mbote hata amini macho yake, atakukujia bio. Sema tu ni venye umekapitia from wakirefuse. Juzi uliingia kwa nyumba ukiwa mlevi sana. Komanda anafuga macho ni kama mnapeana muju. Mwendaga kũraga Wanjiru mwena komanda. Now it's your turn.